Onjoria a Githurai gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maratara hathara thutha wa biacara ciao gũtharara kumana na icera rĩrĩa warĩ Prime Minister wa gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga kũrĩa ngũĩ ĩratuthũkire mũthĩ wa ira. Tiuma thigari nĩ andũ maumĩte na kũu tondũ andũ a Githurai nĩ tũwaine na andũ nĩ tũwaine, koguo nĩ ngĩmenyire kana nĩ ng'ani ũragũthana, but unfortunately andũ arĩa mekũrehetwo nĩ andũ a gũkomborwo moke marehe furugu gũkũ Githurai. Thoko ĩno twereirwo nĩ mũtongoria witũ His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kũrerĩkana Raila Odinga arekinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhunjia na kũhũrĩra ndebe katiba ya gwĩka mogarũrũku ya BBI, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mwena wake na kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ireyumĩririe na irambia gũcongoirana na gũikanĩria mahiga, ũndũ ũrĩa ũratũmire Raila ethare kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũmũthĩ tũkĩrire kama kawaida tuoka wĩra, twaroka wĩra nĩ tũcokire twakora tiũrĩa tũgwĩcirĩtie na tiũrĩa tũrutaga wĩra mũthenya ũrĩa ũngĩ, twakũigua he mũndũ ũmwe ũgũceraga, twakiuga egũkota kama kawaida andũ arĩa angĩ moka maragĩria harĩa roundabout, marĩria hau magacoka magathiĩ. Rĩu nĩ gũcokire okwarĩria gwatuĩka ningĩ ati hau ekwarĩria ndegũkaga nĩ ũndũ wa gũkũ thoko, egũkaga nĩ ũndũ wa thoko ĩngĩ na kũrĩa ahe andũ ndaraca. Twakiuga gũtigĩ na thĩna na twakĩhingũra mawĩra maitũ kama kawaida. Thutha wa maabitha a borithi gũikia rĩera rĩa kũruta maithori, onjoria maratangĩkire na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa biacara ciao kũhingwo na wĩici ũracoka ũrambĩkwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Haha mũndũ onaga mũtu wake mũthenya ũcio wathiĩ ũguo riũa rĩathũa, na gũkĩte na thayũ mũingĩ mũno tondũ former Prime Minister arokaga kũrĩa kĩanda gwetha ndaraca ya kũrĩa Mikingo, na tũrauga kũu aingĩra thoko ya kĩanda nĩ athiĩke maũndũ make atarĩ na guoya, athiĩ aheane ndaraca, marĩkia mũcemanio agĩcoke kũrĩa agĩtindaga na ithuĩ tũtige na thayũ. No handũ wa gũcoka kũrĩa atindaga okire rũgongo gũtũreherera haro, na nĩ eka gĩko gĩtarĩ kĩega, na nĩ ngũria president witũ atuĩrĩrie mũno tondũ thĩinĩ wa thoko ici cia Githurai ti ĩmwe, andũ matige kwĩta atĩ nĩ watongoria thoko ya Githurai. Githurai kwĩna thoko nyingĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ Joseph Wanyoike na Macigitao nĩ matarĩirie makauga kũrarĩ na thayũ o nginyagia rĩrĩa ikundi cireyumĩririe gũkũ magĩtara mwanangĩko wa indo ciao o ũndũ ũmwe na ũrĩa mũingĩ ũramũkĩrire nguraro itiganĩte. Oho no mathiĩte na mbere na gũtarĩria atongoria makaheanaga gĩtũmi gĩa icera rĩao, makiuga mũingĩ ũreciragia Odinga arokĩte arĩ na itanya rĩa gwĩka kambeini no ti kũrehe ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa makoretwo metereire kwa ihinda iraya. Andũ arĩa mararehe Baba Githurai, Baba uko karibu sana, no nĩ tũrenda ũndũ ũmwe, ũgĩũka twĩre atĩrĩrĩ agenda ciaku nĩ irĩkũ ũgĩũka Githurai, tondũ mũthĩ tũkũiguĩte Baba aroka kũhingũra thoko, maybe fortunately kana unfortunately na kĩhingũra thoko. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri.